Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maitome. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thiku icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthe ndirenda tumurike urimi na ni urimi uria ungikorwo uri muhuthu na twikwa murimi gugu Kirinyaga ni itura ria Gatithi noyo ndari undu ungioi otiga kurima indo cia mieri 3 akiamukira muthengi wa urimi kengutume thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone misiri yake no menye wira ni urutikaga. Amaretwa ni Cyrus Irungu wa Gethi guku andu manjitaga Cyrus ni magira guku gwitagwo itura ria Gatithi tulimaga indo nyingi ta misiri tukanaga indo ta mboga na mirio. Cyrus arimaga indo 3 ni arimaga misiri akarima mboga na akarima mirio ya ngwaci na reke tumenye Cyrus hari indo ici 3 ri we niki giukenagia muno. Kindu kiria kingenagia muno ni misiri tondu ni yumaga na thuku nini ni kuma na thuku kuma 55 kuma wahanda na ningi thoko yayo ikoragwo njega tondu ndugwetherera thoko yayo ikoragwo throughout hingo ciothe tuguragirwo ni kambuni etagwo Fricokin matuguragira wega tondu magathia ici maratugurira ciringi 55 o kilo. Cyrus tacokera haha kindu kiria kingenagia muno ni misiri tondu ni yumaga na thuku nini ni kuma na thuku kuma 55 kuma wahanda na ningi thoko yayo ikoragwo njega tondu ndugwetherera thoko yayo ikoragwo throughout hingo ciothe tuguragirwo ni kambuni etagwo Fricokin matuguragira wega tondu magathia ici maratugurira ciringi 55 o kilo. Cyrus ni arimaga misiri na akamirima na matena na matonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona misiri yake ndeiganaine. Cyrus tariu misiri ino mineneri urone hana kuruta magetha atia? Ino minene tha ici hena kindu ta mugunda ta wigara ta nuthu uguo no ngethe kindu ta nina kindu ta 200 uguo ndigicio ngiri na 200 ndingirona ciringi 55 kindu wa mweri umwe na kindu ta wiki 2 cia gutua ni msara mwega. Cyrus ndanaigua arimi aingi makiuga ati thina wa kurima misiri ni ukarima no hakinya hindi ya gutua kambuni igatiga misiri kana igaguthurithia muno maya ri we ni ugeragira ni kuringana na uria ukumitungata misiri ya ni miega koguo haguthura ndungithura muno ndi ndona maiganitie kana magatiga koguo ira yothe watua misiri no kinya mangikua yothe. Misiri ri ni ri wira muingi na ndirakuria uguo ni tondu andu aingi mauga misiri iri wira muingi muno na ndicokagia kuma wahanda ina wira muingi tondu no kinya umirorage kaingi no tutionaga ta wira muingi tondu nitonera kuriha wega kaba urute wira icoke kurihe kindu kiega tondu ta riu tha ici ndingiheria thogora kana uria ni mirimite nayo no ndauga ni unit 10 ni kindu 15,000 koguo ici ndingiuga ni kweheria au ndi ndoa ningutigira kindu kiega. Ni wega kuga ati tene Cyrus ndagaga misiri nie maita maingi ni nakwaga misiri muno tondu riu tari no ndarikia gutu eno no ngukorwo na ingi ngukorwo ngitu eno ingi ya haiguru athira ringi no njokie ringi kana ringi hande kindu kingi tucenjanagia na kindu ta mboga uguo ni undu wa gukwarura tiri na tukahanda ringi ta mirio. Cyrus mbogari na iwe thiaga atia? Mboga nayo gwitike ciakiaga market tondu ni githiaga hingo ciothe no ukore kuma ciringi 30 no ukore kuma 25 koguo mboga ti njuru nayo. Cyrus mirio nayo ikoretwe igithia atia? Mirio nayo ni thondekaga tiri muno ni twekaga sorry ni tweka rotation nayo no ni kindu kiega mirio tondu onako ni ikaraga hina karaihu itiriaga thoko ore kwa cirira ina mbeca tugutungiwa ina mbeca kindu kimwe ni tuonagia kuma na 3,000 tukeni na 2,500 no hingo ya mbura no retakoragwo na mbeca muno mangihanda andu aingi oguo ni tuhandaga na mai ithui. Ni wega njuge ati ni hinya muno kuhota kurima utari na mai na hii korwo thirikari no ikire project cia mai toria guku kwina project ya mai arimi no mateitheke thiini wa Kibirigu irrigation scheme koguo mai matire maga o mai maya tuhoraga na sprinkler matiaga muno tondu tuthinikaga o kahinda karia kwara riua wacoka hingo ya mbura twagwatia kindu na riua tugacoka riu mbura ikaura koguo riu kindu kiria kingitugia muno no uremiro ni wira tondu mai onako ni twaga hingo ya riua ni manyihaga ni mambire gwikora sori no tiaga muno ndungia kurima
kurima mai ni mega tondu tha ici utari na mai ona urimi uturimite ndungihota kurima thirikari ni agiri gwikira ona ara matari mai nagetha makahota kurima mbere una mugunda ucoke ukorwo na mai ndungiaga kurima no utari na mai ndungihota kurima mai ni kindu kia bata muno hari thiini wa urimi. Cyrus riu aria na murimi ari murimi wothe no ndimwirekire kio tondu urimi ti muru mundu angihinyaniria ingire mugunda ndungitinda ukiuga nduri na kindu gia kuhuthira nduri na kindu gia kuria yani ungiingirwo mugunda una mai na mugunda uri ona go hingo nie hau ndikuongerera tondu wira wa Cyrus wi hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 na ni wira mwega na wira muruteku ngiamukira muthengi wa urimi kuma guku Gatithi ni Kirinyaga njeta murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri eka nyamu ni yetro finance bill ri kayaugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gekiro ni bendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February.